Ni je ataingia klabu ya madikteta? Hena bica ya president wa bururi William Samuel Arap Ruto akenete muno, no ni kurerikana ati ni kuri na riendekithia ria gutuika ni tukuongerera itena ria o president agatiga gutuika ati athie matena meritu, no tuongerere tutuike ati kiria kiragiririria igukorwo ari miaka 75 na ni kuratuika riendekithia ria rehirwo ni mubunge wa kuria Fafi, no riu kuratuika ati riri ataramu ama undu megie uteti marauga ni hari na uhoro wa gutuika ati undu no uhoteke kana wekwo na kwaringithanio na utongoria ungi wa andu a guku Africa. Ni kuroneka ati ni kuri kamutugo gaka tariu ri ndakora Isaias Afwerki wa miaka 76 uno wa kuria Eritrea kuma 1993 ri aturete utongoria-ini. Paul Biya wa ukura miaka 49 uno wa kuria Cameroon na akoretwo kuma mwaka wa 1982 akoretwo president. Paul Kagame no akora miaka 65 kuma mwaka wa 2000 no akoretwo ari president wa kuria mwena wa Rwanda. Ni ndakora president wa Djibouti onake kuma 1999 Teodoro Obiang anake wa ukura miaka 79 uno wa Equatoria Guinea no nake kuma 1979 ati ndari auma utongoria-ini. Ona twagithie kuraihu ni kitutitonye guku turigainie tukore mundu gwetwo Yoweri Museveni ukuru wa miaka 78 kuma 1986 akoretwo nowe uratongoria bururi ucio. Na hihi ri ni tukugia na president dictator? No kiuria kirorio na ni ndacoka ndathie nginya katathi-ini ega akenda ndaigua atiriri ambiriirie kana macenjetie uria marikoragwo makirihia ngombo kuri makambuni maria manene ukiringithania na kambuni iria nini oro ndumwe na andu kiumbe aria marakomba. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni bengi nene ya Kenya Central Bank of Kenya, irerikana ati andu aria mari na makambuni manene maririhaga gicunjĩ gĩa 13.95 ni kuma gicunjĩ gĩa 11.9. Andu aria nao marari na tukambuni tunini mararihaga gicunjĩ gĩa 13.8 no ni magũithagũithĩirio nginya 10 kana kuma 12.5 nginya 13.8 ni gucenjetie maroni kuringana na riboti ya kuria gwa CBK. Tukiuma hau muthikiriria twina mbeca kwa M-Pesa paybill number 5668989 reke hiuke kuria kwa andu metagwo CBK. Turocenjania wa mbeca euro iri ciringi 121 na thendi ithatu, sterling pound ciringi 139 na thendi imwe, dola ya Amerika na ciringi ya Kenya no thiite na mbere na kuhinyiririka iri ciringi 121 na thendi ithathatu. Uguo niguo wikarite hari ucenjania wa mbeca muthenya wa umuthi. Twaingira runene no ru ndakora ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo kuri na kihuhokanio kurumirira mĩario ya mheshimiwa uretwo Salah Yakub wa kuria gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Fafi. No oroigire gatiba ya bũrũri nĩ kwenda gũcenjio nĩguo mũtongoria wa bũrũri ndagakoragwo atĩ nĩ agirĩrĩirio gwathana makĩria ma matĩna merĩ ma mĩaka 5 yothe onganĩrĩrio ĩgakinya 10. Ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte atĩ mendekithia maya ma mũmbunge ũyũ ũrĩa ũthurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩ mambĩrĩirie gũcũngĩrĩra ũrugarĩ mũnene mũno kũrĩa ũteti-inĩ. Ĩrĩ kũrĩ na ambunge mamunyũrũrĩtie makoiga mĩario yake ona nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda nĩ ũndũ ona ũtarĩ wa gwĩcirio kerĩ. Maroiga nĩ ũndũ ũngĩcokia bũrũri nduma-inĩ hĩndĩ ya wathani wa Koigi ũteragwo na ningĩ ona gũtũma andũ makoragwo makĩnyararwo na kũnyarirwo gĩkĩũteti. No mũmbunge ũyũ na nĩ mũhũre mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere na harĩ na ĩngĩ nene haha ya Thingira wa Iregi oigĩte ndaracenjia mũrũgamo wake. Karatathi ga gatandatũ niho tũgũkora rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio ho na ndakora haha rĩu wakinya ho nĩ ũgũkora mũhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ mũmbunge gwĩtwo Silvanus Osoro nĩ wa kuma kũrĩa ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ ararĩirie andĩki a mohoro mũthenya wa ira agĩteanĩria mĩario ya mũmbunge ũcio wa gĩcigo gĩa Fafi. No ndũmĩrĩri-inĩ yake Yakub oigĩte ona akĩamũkagwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩamũheire tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa mbunge nĩ ũndũ ũgũbatara gũtigĩrĩra nĩ wacirĩrwo na aroiga ndereti ĩno nĩ nginyagia ĩkũrehwo kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. No nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA mheshimiwa Johnson Muthama arĩ seneta kũrĩa mwena wa Machakos aroiga kiama kia UDA kirugameire mutaratara mwega wa mwathanire kana ĩrĩa iretwo open democracy
na uhoro wigie mutongoria wa bururi gwathana miaka 10 ti undu urabatara gukorwo ugicirirwo onari ni uhoro gathikitwo gatiba-ini itu ya bururi na ni undu urabatara nginyagia gukorwo ho mũmbunge ũyũ akiuga nĩ kũrabatara gũcenjia atĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri ndagakinyagie mĩaka 75 gũthiĩ na igũrũ. Ndakorwo na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa mũtongoria wa arĩa aingĩ aroiga mekũrongoreria maũndũ marĩa marahutia Mũkenya oro hamwe na wonjoria wa bũrũri, no ti ũhoro wĩgiĩ nũ ũrathana na egwathana makereka maigana. Ndakorwo nakĩo kĩama kĩa ODM kĩrakairio nĩ mĩario ĩno, chairman wakĩo kana mũikarĩri gĩtĩ John Mbadi akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũcokia bũrũri na thutha. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio o kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yahĩmbĩririe wĩyathi wa ciama nyingĩ thutha wa kweherio gwa gĩcunjĩ gĩa 2A gĩa gatiba hĩndĩ ya wathani wa Moi na gũgĩcokia ciama nyingĩ rĩu nĩ mĩaka 30 mĩthiru, na nĩ kũragĩtarĩirio makinya marĩa marĩkuo mũndũ angĩenda gũcenjia gatiba nĩ gũbatara kura ya mawoni ma mũingĩ nĩguo gwĩtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩa gĩcenjio. Rũgano rũu nĩ ndarũithĩrie kuma karatathi ka mbere nginya ga gatandatũ. wa kũrĩa KMTC ũrĩa kũratuĩka ũretwo Elizabeth Lucrecia Robai atĩ werĩ nĩ kwĩruta erutaga ũhoro wa ũrigiti, no rĩrĩa athiĩ kuona twana kũrĩa athiĩte kwĩruta gũthoma-rĩ agatuĩka atĩ nĩ aratũinĩra na agakatika mũno. Na rĩu kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria-rĩ nĩ kũronekire ga video karĩa karakĩre thibitarĩ imwe kũrĩa Trans Nzoia karĩa kararĩ na nathi ũyũ akĩinĩra twana tũrĩa twĩ ũrĩrĩ tũtarahota kwĩrutĩra ũrĩrĩ na tũgakena mũno. Ũndũ nĩ ũtũgĩrĩtio mũno na nĩ aratarĩria kauga atĩ we ona ndarecirĩtie nĩ gegũthiĩ ũguo na gakenie mũingĩ, na rĩu andũ aingĩ mũno nĩ makenete na agatambũrwo mũno nĩ ũndũ wa wĩra wake. Ona gavana ũgwĩtwo George Natembeya nĩ augĩte atĩ nĩ gĩko kĩega. Rĩu nĩ atarĩirie ũhoro wake, mũtũrĩre wake kũritũha, ũrĩa mamu wao wakuire form 3 na mũtũrĩre wao ũgĩtuĩka nĩ waritũha mũno atĩ ona athomithio nĩ mbeca cia CDF. Ici cia karatathi gakana igoti nĩ rĩathĩte atwarithia a ndege macoke wĩra. Justice Anna Mwaure araugire rĩrĩ ti ihinda rĩa thirikari kana ihinda rĩa thirikari oro ũndũ ũmwe na kambuni ya ndege kwĩhũra gĩthũri, no gũikara thĩ na gũcokanĩria ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩteithĩrĩria atwarithia aya a ndege na mahote gũkorwo magĩcokereria. Kũrerĩkana mũthenya wa ira nĩguo marakoretwo maguthũkĩte kũrĩa magoti-inĩ nĩgetha makorwo makĩiguithanio. Kwĩna makĩria ma atwarithia a ndege 400 arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ. Japheth Koome nĩ aroririo ciũria na arauga kũrĩa gwa borithi nĩ gũkoragwo na ũici kana nĩ gũkoragwo na ũici wa mbeca, na maabitha aingĩ a borithi marerĩkana matikenagio nĩ nguo iria matũmĩirwo kana uniform. Kuririkana Deputy President ni akoretwo acitarĩirie na njĩra nene. Karatathi ga gatano ngathĩti-inĩ ĩno karauga atĩ President William Ruto arĩ kũrĩa COP27 bũrũri-inĩ wa Misri, ararire na nyũmba ya mohoro kũndũ gwĩtagwo Sharm el Sheikh kũrĩa Egypt, na araugire atĩ mbeca iria itanyĩtwo cia ũgima wa mwĩrĩ ikoretwo ithamĩtio na igatwarwo gũkorwo ikĩrora andũ arĩa marĩ na ng'aragu. Ici nĩ ũgũcikora karatathi-inĩ kau ga gatano mũthikĩrĩria. Kĩgomano kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera no kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt. Page 6 ndwagĩtũhutĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kana president no aikaikarange hau. Gũthũka page 7 ũigue kũrĩa kwa Nakumisha Susan-rĩ arauga nĩ gũgwĩkwo mogarũrũku kũrĩa kwa KEMSA nĩgetha wĩra ũrutĩke ũrĩa kwagĩrĩire na gũkorwo na andũ kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ kwĩrĩkanaga mbeca nyingĩ mũno nĩ ciorire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũrimũ wa COVID-19. Ndauga ũguo nĩgetha rĩrĩ to end term limits. Ici nĩ ndeto iria ikoretwo rĩu ciĩtũno-inĩ twa andũ aingĩ thutha wa mũmbunge wa Afafi Salah Yakub kuga atĩ nĩ tũkũbatara gũkorwo tũkĩeheria kũgirĩrĩria atĩ president ndangĩtongoria makĩria matĩna merĩ na tuongerere nginya ĩkinyie atĩ nĩ mĩaka 75 nĩkĩo kĩgiria kĩrĩa tũrĩhũthagĩra. No rĩu Akenya aingĩ ona gwata andũ kũrĩa gwa Kenya Kwanza nĩ marĩtie na makauga atĩ ũcio ti mũrũgamo wa kĩama, nao nĩ matĩĩte gatiba na gũtirĩ hĩndĩ
ithuĩ tũngĩtuĩka atĩ bũrũri ũyũ twagĩire wĩyathi tũkĩrutĩra wĩra warĩ mũnene mũno no kĩgũrwo na thakame, ithuĩ tũtingĩenda gũcoka kũndũ ta kũu. Nĩ ndakora nĩ mĩario ya Johnson Muthama nĩ wa kũrĩa kwa UDA, na rĩu nĩ gũkĩrĩ na arĩa marakiuga atĩ matingĩenda gũtuĩka atĩ makĩnyitana na mĩario ĩyo tondũ nĩ yake kĩũmbe, ona marauga nĩ rĩera ihiũ rĩtarĩ ũndũ rĩngĩka. Na icio nĩcio cikĩrĩ karatathi-inĩ tũrĩa twakora citambũrũkĩtio gĩthĩti-inĩ ya The Standard. No nĩ ndakora rũgano rũngĩ rũkĩrĩ haha mwena wakwa wa ũrĩo, nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Peter Odhiambo. O nĩwe ũratwarithagia ndege ĩrĩa ĩrakĩgũire kũrĩa mwena wa Tanzania iria-inĩ rĩa Lake Victoria kũrĩ kiumia. Ndakora mũtumia wake agĩtarĩria akauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩrĩa ndaiguire ndege ĩyo nĩ yagwa na ngĩona mbica iria ciarĩ mĩtambo nĩ ndagĩire guoya mũno tondũ nĩ ndoĩ mũthuri wakwa atĩ piũ ndangĩahotire gũtubĩra, atĩ akuire gĩkuũ kĩa ruo. Nĩ mũtumia wake ũretwo Fiona Ndila Mutuku ũratarĩria akiuga atĩ akoretwo akiuga niĩ nĩ ngũingĩra irathi cia gwĩbundithia gũtubĩra no ndakorirwo ambĩrĩirie. Nĩ rũgano rwake rũgĩtarĩrio arakuire kumana na gĩkuũ kĩa kũgwa na ndege kũrĩa iria-inĩ. Tuthiĩte mũthikĩrĩria icio cia ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Mabũrũri marĩa matongu nĩ mamũrĩkĩtwo nĩ tondũ wa gũkorwo mathũkĩtie mabũrũri marĩa ma gũkũ Africa na marĩa matarĩ kana marĩa mathĩni. Page 2, atumia nĩ makoretwo morĩtie makuruhanio harĩ maũndũ ma rĩera kana hĩndĩ ĩrĩa kũrakorwo gũgĩtacũkio matacũkia ma ũgarũrũku wa rĩera. Ci hau page 3 mũthikĩrĩria. Page 4 nĩ watũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gũcenjio kwa ihinda rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri angĩathana. No harĩ na rũgano rwangenia mũno haha. Senate nĩ yandĩkĩire magavana a kuma Nairobi, Mombatha, Nandi, Migori, Vihiga, Nyamira, Homa Bay mathiĩ matarĩrie ũhoro wĩgiĩ ciringi birioni 35 cia andũ arĩa marerĩkanaga marutaga wĩra na matiũĩkaine, na gĩthũngũ metagwo ghost workers. Ci hau nĩ ndakora mũndũ wĩtagwo Tom Kajwang makwandĩkĩra andũ acio marũa nĩgetha mathiĩ magacokie ciũria. Ke tũthiĩ tũhiũkĩte page 6 nĩ twahiũka. Ndĩrenda ũrũgamĩre rĩrĩ, na uniform ya Inspector General wa borithi wĩtagwo Japheth Koome. Na teira kana mũtumi wa nguo ũrĩa ũratume haha gũkũ nĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro. Nĩ kũmũtuma maramũtuma nĩguo ananga nĩ maramuongerera gĩtami we. Nĩ ũkue mahiga. Nĩ mũndũ mũtungu we. Nĩ gĩikaro kĩa mwanya gĩa senators oro ũndũ ũmwe na ambunge magĩthũrima Inspector General mwerũ wa borithi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ atĩ ũgũcenjia mũno. Ndarĩ na mũtwe. Karatathi ka mũthia nĩ gũgũkorwo na tabarĩra ya mwanya ya gũthondeka ndemu kuma kũrĩa kana gũkũ Kenya. Tũhetwo ũteithio ũyũ nĩ bũrũri wa Ngeretha 425 billion mega dam.